Andũ aitũ Waiyaki nyakuire na gĩtũtigĩra kĩrumi mĩgũnda ĩno itũ tũtikendie na ithuĩ no kũheana. Tiga barabara ya Waiyaki we ĩrĩa andũ aingĩ matakoragwo moĩ ĩtagwo guo nĩkĩ, andũ aingĩ matiũĩ rũgano rwa mũthamaki Waiyaki wa Hinga na ũthamaki wake. Kũrĩ andũ aingĩ ng'ano cia njamba imwe cia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ta Waiyaki wa Hinga, Mũgo wa Gĩbirũ, Wangũ Makeri na angĩ aingĩ nĩ ng'ano cia marimũ. Tũtikĩrĩ twaigua ũhoro wa marimũ ĩ, tondũ marimũ ũrĩa tũkĩigua marĩ na tũnua twĩrĩ atĩ kamwe kena mbere na kangĩ na thutha ĩ, no rĩu rĩ Mũgo wa Gĩbirũ arĩ kuo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũnyua wa Nũngari. Mũnyua wa Nũngari nĩ wa mũirĩtu wa Mũnyua wa Waiyaki, irigithathi rĩa Waiyaki wa Hinga. Na niĩ ndĩ generation ya kana kuma kwĩ Waiyaki. Kodũ ũcio na Gĩthũngũ nĩ great grandfather. Rĩu tũngĩtuirie ũndũire tondũ Waiyaki arĩ mũthamaki rĩ, na ndĩ rũciaro rwake rwa gatano na ũthamaki ndũgĩkuaga rĩ, no njuge ona thaa ici ingĩĩtania na Waiyaki njuge njagĩrĩirwo gwĩtwo Princess Wangari wa Tievo. Rũgano rwa Waiyaki wa Hinga rwambagĩrĩria mwaka-inĩ wa 1820 bũrũri-inĩ wa Maathai mwena wa Nairege Enkare. Rũrĩrĩ rwa Ndorobo, Gĩkũyũ na Maathai ciariganĩtie na ciatũire irũaga hĩndĩ ĩyo. Mũgĩkũyũ ndaumĩte ahotanĩte mbara ona ĩmwe na bũrũri wake warĩ na ũruru wa mwanya, na nĩkĩo watũire ũtharĩkagĩrwo nĩ Mũmaathai akĩenda kũrĩithia mahiũ make. Ndwe moka gũtharĩka ũtukũ magagĩũka magĩkambuni kĩnene magoka gũtharĩka, ũkabi matũraga maiyanaga magoka magataha mbũri ũtukũ. Baba wa Waiyaki Kumale Olele Mutaka arĩ wa mũhĩrĩga wa Purko na arĩ wa mũmwe thutha wa mami wao kũragĩrwo ciana ciake mbara-inĩ. Kũhĩrĩkanaga atĩ Lemutaka arĩ o mwĩthĩ nĩ ahũrire mwana wene nginya akĩmũraga, ũndũ ũrĩa watũmire morĩre mwena wa Gĩkũyũ-inĩ mena mami wao na makĩgĩa na mũciĩ mwerũ mwena wa Gatũndũ. Rĩu makĩoywo nĩ mbarĩ ya Gatheca wa Kenya. Rĩu nĩguo Kumale ũyũ rĩ kũu rĩ akĩgĩa na rĩtwa rĩtagwo Hinga. Hinga rĩ nĩ koragwo na meanings ta igĩrĩ kana ithatũ. Hinga nĩ mũndũ ũtonanagia ũrĩa arenda. Lemutaka agĩkũra oĩ Gĩkũyũ na Kĩmaathai. Athiaga kwa Maathai aigua ũrĩa marabanga, agacoka akahithũria thiri ciao kũrĩ Mũgĩkũyũ. Hau nĩho ambĩrĩirie gwĩtwo Hinga. Atumia nao nĩ makenagio nĩ kĩũga gĩake. Gũtuĩkaga atĩ arĩ mũndũ mũirũ na mũraihu, ũndũ ũrĩa wamakenagia na kaingĩ mamũcukaga mecirĩtie ndaranyita rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Arĩ na kĩmwĩrĩ gĩtungu ta gĩkĩ gĩakwa. Kiuga ũyũ rĩ ena gĩtoero kĩega mũno. Ũyũ tũngĩrĩa rĩ no tũikare wega mũno, tondũ ũyũ meciragia nĩ mũkabi. Kumale akĩmera nĩ ndaigua ũguo moiga na ndinakenio nĩ ũhoro ũcio. Makiuga ũyũ nake karĩ Hinga atĩa, tũkuga nĩ mũkabi, tuge nyoĩ Gĩkũyũ, agakĩigua na agakĩaria wega biũ ona gũtũkĩra. Ũyũ nĩ Hinga. Lemutaka ahikirie atumia 6 na akĩgĩa ciana nyingĩ. No kahĩĩ konanagio camba na ũũgĩ wa mwanya nĩko kagucagĩrĩria andũ aingĩ kũrĩ nyũmba yake. Kahĩĩ kau getagwo Waiyaki Olele Mutaka Hinga, no Mũgĩkũyũ aremwo kumũkania kiugo Waiyaki, amwĩtire Waiyaki wa Hinga. Ũcamba wa Waiyaki wambĩrĩirie kwĩyonania rĩrĩa aingĩrire mbũtũ-inĩ ya ita ya Mũgĩkũyũ. No nĩ ethondekeire ithenya rĩa mwanya mbũtũ-inĩ rĩrĩa oragire mũtongoria wa mbũtũ ya Maathai wetagwo Nalio na njĩra ya kũmũtheca na itimũ.
na Leo atuire agagagia Mũgĩkũyũ. No mbara ya gĩcamu nĩyo yamuheire ngumo thutha wa gũtongoria Mũgĩkũyũ kũhamũrithia mĩrani ĩrĩa yageragia kũiya mahiũ make. Ĩno nĩyo yarĩ mbara ya mbere ya Mũgĩkũyũ kũhũra Mũmathai, Mũmathai agĩtĩkĩra na ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe cia marigicĩirie ikĩhe Mũgĩkũyũ gĩtĩo. Gĩcamu rĩ ndwene na harĩa Mũgũga ukiuma na Ngeca karũĩ kau ke hau nĩko ha Gĩcamu. Rĩu nĩmokaga kũiya makiumĩte na kuma akiumaga. Mbara ya Gĩcamu yarũirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Waiyaki na Maathai, na nĩonanirie ũrũme wake nĩ ũndũ arĩa mahũrire Maathai icio, na maciũraga mũno nĩonanirie atĩ nĩahotaga gũtongoria ita rĩa Gĩkũyũ na makĩingata Maathai iria ciokaga kũrũa nao, tondũ intention ya Maathai yarĩ ya gũtaha indo cia Gĩkũyũ na airĩtu, no nĩahotire kũmaripass magĩcoka na kũrĩa moimĩte. Waiyaki agĩtuĩka mũthamaki wa Gĩkũyũ na nĩwe warĩ mũthamaki wa mũico mbere ya mũthũngũ aingĩrĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩacokire akĩgũra mũgũnda mũnene woimĩte Gatara Kabete nginyagia Mbagathi Karen, na arĩ na atumia 10 na ciana nyingĩ. Mũthũngũ nĩatũire anyotagĩra bũrũri wa Mũgĩkũyũ nĩ ũruru ũrĩa warĩ naguo, no Waiyaki atũire amũhũraga akĩregaga kũmũnyita ũgeni. Mũtarani wake namba 1 Mũgo wa Kĩbirũ nĩwe watũmire ngoro yake yororohe. Harĩ mũthũngũ wokire gũkũ na we rĩrĩa akorire Agĩkũyũ akorire nĩ andũ marĩ na maũndũ mao, marĩ na mĩtugo na mĩtũrĩre mĩega na nĩ maigĩtwo wega. Koguo akĩona atĩrĩrĩ andũ aya rĩ nĩ moĩ Ngai na me methodi iria mahoyaga Ngai nacio. Koguo mũndũ ũyũ ũhana ũũ ndũngĩhota kũmũgarũra raithi. Akĩragũrirwo nĩ mũthuri wetagwo ũcio Mũgo wa Kĩbirũ, akĩmwĩra gũkũ kũrĩ andũ magoka gũkũ mena nyamũ ĩkũnyororoka ta nyamũ ya thĩ, moimĩte na itherero mambatĩte, macoke ĩkoima na rũgũrũ nyamũ ĩyo marĩthiaga nayo ĩgoka ĩgaikũrũka ĩgacoka gĩtio ngari ya mwaki, na nyamũ ĩngĩ ĩgũthiĩ ĩgerete igũrũ. Mũgo wa Kĩbirũ akarathĩra Waiyaki, ona mbica ĩyo ndĩna gũkũ. Captain Frederick Lugard, obitha wa kambuni ya Imperial British East Africa, niwe warĩ mũthũngũ wa mbere kũnyitwo ũgeni na gũtuma thiriti ya mwanya na Waiyaki wa Hinga. Oimĩte mwena wa Mombatha erekeire Uganda agĩcora mabu ya reri. Akinya kĩhumo agĩtwarwo kwa mũthamaki Waiyaki wa Hinga tarĩki 10 mweri wa 10 mwaka wa 1890 na makĩandĩkanĩra ngirimiti. Waiyaki akiuga atĩ arĩheaga mbũtũ ya mũthũngũ ũikaro na ũgitĩri, nake mũthũngũ akiuga atĩ arĩgũraga indo ciake kuma kũrĩ Mũgĩkũyũ. Mũthũngũ akĩheo mũgũnda ake nyũmba yake na harĩa ngirimiti yekĩranĩirwo hagĩtwo kĩhumo. Kĩambĩrĩria gĩa thiriti na ndũgũ njerũ na mũthũngũ. Nĩ matuĩkire blood brother na Captain Lugard, na tondũ magongona marĩa metagwo na Gĩthũngũ covenant ĩkanagĩrwo na thakame, magĩtemana rũhĩ haha magĩita thakame magĩkanĩrĩra covenant atĩ gũtikagĩa haro. Thakame generally thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ ĩkoragwo ĩkĩruta magongona makonainie na irĩko. In other words, we na mũndũ ũrĩa nĩguo kĩrĩko kĩu kĩrikĩre, either mũgatemwo thakame ĩyo ĩgatukanio, kĩrĩko rĩu kĩu mũndũ ndangĩcoka arũge, tondũ gũtiakĩrĩ maandĩko hĩndĩ ĩyo. Ona gũtuĩka ona rĩu kũrĩ andũ mekaga maũndũ macio in their own ways. Lugard ambĩrĩirie thabarĩ ya gũthiĩ Uganda tarĩki 1 mweri wa 11 mwaka wa 1890 na thũngũ ũrĩa atigire thutha makĩambĩrĩria kwagarara ũiguithanio wa mũthũngũ na Waiyaki. Makĩambĩrĩria kũnyita atumia a Gĩkũyũ kĩa hinya, makĩiyaga indo cia Mũgĩkũyũ na macũngĩrĩro. Waiyaki akĩamũrithia mbũtũ yake itharĩkĩre mũthũngũ. Andũ 5 mwena wa mũthũngũ makĩũragwo na nyũmba iria makĩte mwena wa Dagoretti igĩcinwo. Mũthũngũ akĩona gĩkĩ nĩ kĩarunda, agĩtũmana Machakos akiuga nĩ ndeherwo mĩcinga. Mũthũngũ ũrĩa warĩ Machakos akiuga aca,
ndo akimukirira kana akiuga ndekumutumira micinga o muthungu akiura agithie nginya Machakos agithie nginya Mombasa akiura riu muthungu ungi agiuka mwisho-ini ni harigirie na muthungu wetagwo Parkis riu Parkis uyu ari mururuta kindu kingi. Athũngũ angĩ erĩ, Eric Smith na WP Parkis, nĩo macokire kwa Waiyaki na magĩaka nyũmba ĩngĩ ĩrĩa yarĩ ya gũikara na wabici mweri-inĩ wena mwaka-inĩ wa 1891 na nyũmba ĩyo ĩkoragwo ĩhandĩte nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ mwena wa Mbogici. Athũngũ aya marĩ arũrũ na matũire mahũranaga na mbũtũ ya Waiyaki, no tondũ marĩ na matharaita maritũ makĩhotana na makĩũraga Agĩkũyũ aingĩ. Mbara yakĩririe njano rĩrĩa mbũtũ ya andũ 200 yatharĩkĩire Mũgĩkũyũ ĩkĩũraga andũ 30, ĩkĩiya mbũri 50 na ĩkĩananga irio nyingĩ ciarĩ mũgũnda. Hwaĩ-inĩ wa tarĩki 16 mweri wa 8 mwaka wa 1892, Waiyaki agĩthiĩ Fort Smith arĩ woike. Agĩkora WP Parkis magĩcongoirana na macũngĩrĩro, Waiyaki akĩmũhũra makobi no agĩtharĩkĩrwo nĩ thigari cia mũthũngũ, akĩgurario mũtwe na agĩikio ngono. Kanyũmba gaka nĩko karĩ igoti harĩa Waiyaki ahingũrĩirwo thitango, akĩnyitĩkana na mahĩtia ma kũnyũrũria mũthũngũ na agĩtuĩrwo atwarwo ithamĩrio. Oheirwo hau ũtukũ mũgima akiuraga thakame, akĩohwo nginya ngingo rĩu kĩhumo-inĩ kĩu post agĩikara ũguo. Rũcinĩ gwakĩa arĩ na nguraro ya mũtwe ya kũhũrwo mbara ya mwĩrĩ ũndũ ũmwe na mĩnoga ya gũkoma ũtukũ mũgima mũringoti-inĩ, Waiyaki aumagarĩtio nĩ mũthũngũ na itungati ciake makĩambĩrĩria thabarĩ ya gũthiĩ Mombasa matĩmĩire ya Waiyaki we. Nairobi ndakĩrĩ ho here that time magĩtuĩkania makĩgera kwa mũkuru wa Njenga rĩu marorete ĩyo makinya mũkuru kwa Njenga nĩ arũmĩrĩirwo mũno nĩ ita rĩa Gĩkũyũ nĩgetha mathiĩ mamũteithĩre, no akĩmera matikagerie kũrũa na andũ arĩkũ tondũ nĩ makĩrĩ na mĩcinga, mera matiekũrũa, no akĩmera mũtikanarĩkie ithaka citũ ciĩke atĩa ithiĩ na andũ arĩkũ tondũ mwareka ithaka iria ciana citũ ikagunono. Waiyaki anyitwo na ambĩrĩria kũrorio njĩra ya kĩbwezi nĩgetha rĩu eherio, makĩmenya nĩ mamũhota. Hĩndĩ ĩyo nĩguo Imperial British East Africa magũithirie bendera yao ya Imperial British East Africa, nayo bendera ya Colonial Government Union Jack ĩkĩhaica. Kwa ũndũ ũcio ũthamaki wa Waiyaki wathirĩire hau, ũthamaki wa mũthũngũ ũkĩingĩra bũrũri ũyũ. Waiyaki nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo na nĩwe ũrĩ the first freedom fighter wa tĩri wa Kenya, na nĩwe wa mbere gũita thakame nĩ ũndũ wa tĩri ũrĩkũ. Makinya mwena wa Kakangani Kibwezi, H.H. Austin na mbũtũ yake ya andũ 400 makĩona Waiyaki ndangĩkinya Mombasa nĩ tondũ wa nguraro iria arĩ nacio, makĩenja irima na makĩmũthika mũtũrorete thĩ muoyo. Rĩu nĩwamenya rĩu nĩ kwarĩ na openings, andũ arĩa maimaga Mombasa mambatĩte the caravans ya kuma Mombasa ĩkĩambatĩte ĩgathiĩ mostly rĩu mathiaga Uganda that time. Rĩu thweri iria ciambataga nao tio mokaga makiugaga Waiyaki nĩoragirwo muoyo, acio nĩo makĩheanire ũhoro. No nĩerire Comba na nĩ ta kĩrumi atigire, akĩmera atĩrĩrĩ, niĩ ndikũhota kwĩrũĩra thaa ici tondũ arĩ mũtihie, no ciana ciakwa rĩ nĩ cikandũĩrĩra. Na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ mĩaka mĩingĩ mũno, na thaa ici nĩ hĩndĩ family ĩhotete gũcokanĩrĩra, ĩkagĩa na society na ĩkagĩa na ĩkũgeria gũkinyĩra kĩhoto, na hau ngekora nĩho njũkĩire mũno nĩgetha ndĩmũrũĩrĩre. Andũ aitũ Waiyaki nyakuire na gĩtũtigĩra kĩrumi, mĩgũnda ĩno itũ tũtikendie na ithuĩ no kũheana, bũrũri ũyũ witũ Gĩkũyũ Ngai nĩ atũrathimĩire
na akiuga tũtikoima kuo. Kiria kiarumirire ni mahinda ma hahu makiria mwena wa Fort Smith, ona gutuika Mugikuyu atari na mutongoria wari undu muritu kung'ethanira na muthungu. Hatari na mutongoria wari undu muritu kung'ethanira na mbutu ina matharaita maritu, rugitukanirwo na muthiaini muthungu akihotana na akiambiriria gwatha Mugikuyu na bururi wa Kenya handu wa ruma. Njiarwa cia Waiyaki nicio ciambiriirie mwaki wa kuingata muthungu. Wambui wa Otieno, Mamangi na Kenyatta, munyua wa Waiyaki mari amwe aria maikirio ngono makiregana na wathani wa muthungu. Mbari ya Waiyaki niyo yakiriirie gicinga kia wendi wa kuhuranira wiyathi ngoro-ini cia andu a Kiambu. Gutire mundu wakuruhanaga na mbari ino kahinda-ini kau woimaga atari na wendi wa kuhuranira wiyathi, undu uria ohete kaunti ya Kiambu ithenya ria mwanya rugano-ini rwa kuingatithia muthungu. Ici ni history cia twagirirwo ni gukuria, no muthungu amekire sure history citu tutikoimenya nigetha tumenye history ciao. Tariu uria ni ndamenyire history ya Majerani, ya Vasco da Gama, coka ngithoma A-level ndari na dictation 2 ya history. No riu ni history yako ona kundu kuria ndererwo ri ati anga ngoa na kuria magari ndui ni na kuria ndagukinya na ndigagukinya. The colonizing force ndungithi gukuria andu aria wakora, wambaga kumanina hinya ugacoka ukaimpose governance structures ciaku, na nginya thukuru syllabus ithondekagwo cia gukuria thirikari iria ikuo iria irathana, no ti iria irari kuo. Koguo ciana itithomithagio horo wa andu acio mari kuo, cionagio ta gutari andu angi magagikura moya aria marokire nio thirikari. The request that the family has made for us to honor the great grandfather will be granted. We will grant the construction of a monument. It will be done at the end of Chiromo Road and where Waiyaki Way starts and where the Raptor Road meets the Westlands Ring Road. Thabari ya kunyita ugeni muthungu bururi-ini wa Mugikuyu yambiriirie haha na itua ria kumuhamurithia rikiambiriria o haha no rigicoka rigithegea kaunti-ini ya Kiambu handu ya rumata mwaki. Ni thabari yari ndaihu no yakinyaniirio tariki 1 mweri wa 6 mwaka wa 1963. Ngiribotera Inooro TV ndi mwena wa Kihumo kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Waweru wa Nyambura.